Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, we Ngai uikareire gite gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Letwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Madina mazuri yako Bwana, Madina yote yako Bwana, tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga mucii waku riria ugwite, ona tungatiri ni ukuona mutungatiri akienda mucii waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguru ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. We muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Nio hihinyite, nio uthondekete, ukandua Ngai ukiria ungenda.
nihari njira niugeragia muno ingeire na ruo na maithori tondo uri mumbi na muthondeki uhihinyaga ugatigirira nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nio hihinyite nio uthondekete ukanduruka ndwa Ngai ukiria ungenda we muthatori mutumia wa Manoa atwire ari thata nyanyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nio hihinyite nio uthondekete ukanduruka ndwa Ngai ukiria ungenda Sauro atwire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwo Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nio hihinyite nio uthondekete ukanduruka ndwa Ngai ukiria ungenda Sela malekodu Daudi agigutua wenewe ihiga rihonokero riake wamugereirie ari Sauro ukimuthondeka ukimutura gitwo muthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua nio hihinyite nio uthondekete ukanduruka ndwa Ngai ukiria ungenda kigongona githeru ni thengiu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ndekera mawihia na mawaganu makwa Ngai lekera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite haha muthenya uyu twitikiritie wi Ngai wathanaga wi Ngai uhotanaga na wi Ngai mutheru tutikoinamirira ngai cia mihianano tutikoinamirira ngai cia Baali tutikoinamirira ngai itaiguaga iria citagirwo thakame cia muhuro wa riũa hinya wa thakame ya mbũri ni waũninĩire mũtharabai-inĩ hinya wa thakame ya ng'ombe ni waũninĩire mũtharabai-inĩ hinya no torania waku ni mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma
no nĩngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, wĩ ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩ njetereire kuona Ngai. Nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengiũ nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ.
niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo. Ninjetereire uira mweru kanua-ini gakwa. Ninjetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo. Ninjetereire andu Ngai wakwa mwathani wakwa mekirwo maundu manene. Ninjetereire thina yothe itikie wi Ngai. Nduri waconorithia ritwa riaku, nduri waconorithia kigongona giaku, nduri waga gutiithia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Ndumakagio ni utonga witu, ndumakagio ni unene witu, ndumakagio ni ithomo citu, na nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia ciiraniro cia andu aku. Nindakwenyihiria muno muriithi mwega. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini, ndahoya unjiguirire thatu. Ndahoya unjiguirire thatu Ngai wa iguru. Rekereria hinya wa ugitiri waku, rekereria hinya wa uhotani wakwa ni hamwe na mutumia wakwa na family yakwa. Ndukandekererie moko-ini ma thu, ndukandekererie moko-ini ma kirindi, ndukandekererie moko-ini ma andu aria maninanaga na aria moraganaga, ndukandekererie moko-ini ma andu aria monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga miri no matiunuhaga kiria gi thiini. Ngakena ni kumenya Johana ni arugirwo na nyungu. Ngakena ni kumenya Petro na andu aria angi managerera ruo-ini na mathina-ini, no wana matoraniria na kiugo giaku gitiri giacenjia kana gikagaruruka. Nindakwenyihiria muno ngikwira uririkane uraruirira mundu wi na wathe wa muturire, mundu utari mwagiriru, mundu winyihitie maitho-ini maku. Ni wega ni tondu wa kiugo kiria twanaria, ni wega ni tondu wa mugambo uria wanarekereria. Ona riu no ndiraigua, ona riu no ndiraigua mugambo waku Ngai. Thu ciokirira ndungata cia Ngai, wi mwega ni tondu ni uciruagirira. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, wigocithie na wionanie. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni tondu munabii waku riria imirirwo ni mbutu, ndungata yake kiigua ni yetigira, ukimwira hinguke maitho one aria maria mwena wao na uria marigiceirio. Ni thengiu confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru. No confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi. Niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri, niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simeon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini, uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no mwokora uthamaki-ini waku. Kwiririria gwakwa ni hatikagio no mwokuguoyo haka no gwitigira. Kwiririria gwakwa ni andu ayo othe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini, ni ndimamurire kigongona-ini, ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi. Ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku, ndukareke tugwe moko-ini ma thu. Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7, no thu ciohanagira maita 3.
na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita matatu na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita matatu na makanogio nĩ wohanĩri. No wendo iraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. Wendo wagaga hinya wa kuohanĩra. Nikĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Twĩtaga Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩkuo ũkwĩonera, ũkwĩiguĩra, ũgwĩthomera kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhore. Thaburi 119 ĩkuuga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwetera igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wikai urothamaka ndakũgoca ndakwambararia ndakũnenehia mũno Ngai witũ, ndakũnenehia Ngai witũ, nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ, nĩ ndakwambararia Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi. Mazina mazuri yako Bwana, mazina yote yako Bwana, tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana.
no njethero kiria ethaga nĩ unity. No ngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ tũrathoma niĩ nawe, tũkerana, tũkarutana, tũkarũngana, o tũgĩetha njĩra ya gũkinya kũrĩ ithe witũ atũũraga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũigue ũiganĩire na wĩna hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Mwathani. Ithuĩ na tũtarĩ agĩrĩru ona tũtarĩ atheru, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru, na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ iroge igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio 14, na nĩgetha twethe reference ĩngĩ ĩmwe rĩu na tũngĩhota kũrũga hau hangĩ nĩ tũkũrũga. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku Ngai. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũheanaga gĩkeno ngoro-inĩ citũ. Nĩwe ũrekagĩrĩria thayũ ngoro-inĩ citũ. Nĩwe ũrekagĩrĩria mwĩhoko ngoro-inĩ citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we mũthĩnjĩri mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa hinya waku, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotanĩra mbara ciakwa ciothe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Eheria ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ ngoro thĩinĩ ona meciria-inĩ. Gitĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre na wĩke maũndũ manene.
ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tugomanĩte muthenya wa ũmũthĩ nigetha twarie kiugo kia Ngai ũrĩa we. Ithuĩ nĩ wĩra ũtũhete, reke tũũrute tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wĩra ũyũ nĩ tũkũruta na ngoro theru na meciria matheru. Ngai kĩgongona kĩa ma tũtegũcindana nondũ kana kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtwarĩirie maũndũ maingĩ na ũgatũruta tũgagũtaũkwo mũno ona tũgakũmenya mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciaku ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki matuĩte matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũikare mũgambo-inĩ waku, reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ harĩwe Mwathani ũtwarane na ithuĩ, twĩ harĩwe Ngai twetereire kũigua mũgambo waku. Nĩ tũrĩ na ũtungata ũrĩ mbere itũ, tũrũwĩrĩre tu maũndũ-inĩ mothe no tũhotanĩre. Saitani nĩehandaga rĩrĩa igongona rĩrathiĩ kũrutĩka. Saitani nĩehandaga nĩgetha thatie na thũkie. Wara wothe wa Saitani nĩ ndĩ wagithĩtie kĩene na ngawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ tũragagwo ngoro nĩ maũndũ maingĩ, ĩkĩra ngoro citũ hinya, ĩkĩra meciria maitũ hinya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mungu ole thanyike Karutorora ruothe Nakwehokera ngoro eno Unjererie ruo Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ na atũũre amũtungatĩte maũndũ-inĩ mothe na atũũre amũhotanĩire nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai wega na nĩgĩgũtuĩka na nĩgĩtũũrĩte gĩtuĩkĩte ũteithio witũ na tũkambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩnjũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda na thayũ wa Ngai na watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ona niĩ nĩndatinda menyereirwo nĩ Jesũ witũ na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, wĩna ũira wĩnaguo atĩ Jesũ nĩahotanaga, Jesũ nĩarũagĩrĩra andũ ake, wĩna ũira wĩnaguo atĩ Jesũ nĩ Mwathani, wĩna ũira wĩnaguo atĩ nĩakuire na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩatoranĩtie na agaikara guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ mũrogĩa naguo, na hinya wa Ngai mũrogĩa naguo, na ũtorania wa Ngai ũrogoka igũrũ ritũ ithuothe, tũtoranĩrio nĩ Ngai, tũmenyererwo nĩ Ngai, na Jesũ Kristo eke maũndũ manene. Nĩtũthomete thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14 na no tũthiĩte na mbere na gũthoma, no tũtanaingĩra handũ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 3, Sefania 3, na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 13 ĩrĩo reference ya Kũgũrĩrio 14 nginya hau tũkinyĩte kamũra-inĩ ga 5. Sefania ndĩrĩ kũraihu mũno, kuma haha tũrĩ ti rũgendo rũraihu na nĩ rũgendo rũkuhĩ. Sefania 3 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12 nĩ 1085. Ithe na inyuĩ mũtinjĩraga nĩ namba cigana cia gũtara? Nĩ 1085 namba cia gũtara. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tigũthoma yothe na nĩnjũĩ nĩtũmĩthomete yothe. Ũguo nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa kũmwe twanorota tũkoiga twakinya ibuku-inĩ rĩnarĩ, twakinya ibuku-inĩ rĩnarĩ nĩ tũgathoma haha, na kũndũ kũingĩ nĩ ndathiaga ngĩkagĩra star. Ũguo nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ tũkũririkana tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ no mwĩkagĩra star. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ
wa Sefania 3:12. No rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Niki gĩatũma tuge ũguo kana tũigue ũguo? Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefania rĩ arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa Sefania 3:12 roiga atĩrĩrĩ, atĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Tareke twambe tũcoke na thutha hanini, wambe ũrore rĩtwa mũthĩni. Mũthĩni. Na harĩa mũndũ ainĩte mũthĩni wa Ngai, na ndiye atũraga kũ mũthuri ũcio mũrata wa bũrũri, na harĩa rĩ Ngai akĩmwĩke wega, tondũ nĩ mũrata wa bũrũri akĩinĩte rwĩmbo rũririkanagwo nĩ andũ othe. Ũhoro wa Sefania gũkorwo akĩaria ũhoro wa arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, ti kuga inyuĩ mũrĩ athĩni na ti kuga mũrĩ atongu, no ũthĩni ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kũmenya indo iria twĩ nacio ti citũ. Ũcio nĩ ũndũ namba ĩmwe. Ũthĩni ũrĩa Roho wa Ngai araria ũhoro waguo kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefania nĩ tondũ ndwĩhokaga mbeca icio ciaku, ndwĩhokaga hinya ũcio waku. Mũndũ gwĩtwo Ayubu arĩ gĩtonga akĩoneka, no arĩ mũthĩni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Arĩ na ũhoti mũnene akĩoneka, no arĩ mwĩnyihia mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo Ngai arenda tũikare. Bwana asifiwe sana. Ukamenyaga indo iria wĩ nacio, you are just a soft steward. No kurora tu, no gũtuo tuĩtwo mũrori, ndũrĩ kĩndũ wĩ nakĩo gĩaku. Na nĩkĩo Ayubu arorire mwĩrĩ wake akiuga, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo akĩagĩra mwĩrĩ kĩene, akĩona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa nĩ ngamĩra iria nacio, akĩona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa nĩ ng'ombe iria enacio, nĩ ndegwa cia gũcokerithia macokio iria nacio, ng'ondu iria nacio, akĩona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa, akĩona ndarĩ na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Na rĩrĩa indo ici ciambĩrĩirie gũthira, citiamũtangire meciria. Nĩ kũrĩ andũ manabutwo wĩra magakua nĩ depression, tondũ arehokete wĩra ũcio ndarehokete Ngai. Rĩrĩa barabara irakagwo nĩ kũrĩ andũ mamomoreirwo manyũmba kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, ũkaiguaga ũcio nĩ akua, ũcio nĩ athira, tondũ mwĩhoko wake ũrarĩ indo-inĩ ndũrarĩ Ngai-inĩ. Ũguo ĩtĩkĩrai tũtuĩke athĩni ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ tũngĩtonga ũthamaki-inĩ wa Ngai, Jesũ akĩra mũndũ ũmwe warĩ mũhũri wa biacara, tĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrathĩnĩkĩra ũthamaki wa igũrũ, ũrathĩnĩkĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũranyamarĩkĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai,
ukimenyaga maundu maya mothe no marithira na mangiuka mainainio ndungikua ni stress, ndungikorwo wina thina niki uretwo muthini. Riu wewe muthini wa muoyo, nie ndi muthini wa muoyo, ngaikara ngimenyaga nyumba ĩno no njũkĩre rũciũ ngore ĩtarĩ ho, studio ĩno no njũkĩre rũciũ ngore ĩtarĩ ho, ngore nĩ igayanirwo nginya waya, ngore nĩ igayanirio nginya kamera. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgaikaraga twĩhokete rĩtwa rĩa Mwathani, tũgaikara tũrĩ athĩni a indo cia thĩ, tũgaikara tũrĩ athĩni a mĩgũnda, tondu twaikara tũrĩ atongu, tũikare tũnyitĩte ũtonga ũyũ tũtikona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmenya we wĩ mũthĩni, tondu ũthĩnĩkagĩra muoyo wa tene na tene. Ndũmakagio nĩ ngari ĩrĩa ũthiaga nayo, ndũmakagio nĩ nyũmba ĩrĩa ũikaraga ũrĩa ĩhana, ndũmakagio nĩ mĩgũnda ĩrĩa wĩ nayo. Ngai witũ aroneneha. Nĩ ũkagĩra ũguo ũgakora nyũmba nĩ itwarirwo nĩ maĩ, nyũmba nĩ igwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga o hĩndĩ ĩmwe haha haitũ ũgĩũka kũingĩra gate-inĩ haha Mebre, tũrũgamĩte handũ ũguo car wash, arĩa angĩtwaraga rĩngĩ ngari igagĩthambio, gũgĩũka rũhuho rwahanire tarĩ kũrekio rwarekio. Na rũtiahurutanire ndagĩka nyingĩ, nĩ ndagĩka ta ĩmwe ũguo na nuthu, no mbu ĩrĩa yarĩ hau yarĩ mbu nene, tondu nĩ rũhuho ruokire na nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, bara yaramie karigaga yuma kũ. Ngari ciathikagwo nĩ rũkũngũ nginya icicio-inĩ second, ndagĩka nyinyi mũno. Mabati ma ibanda macokanĩrĩirio makaigwo handũ hamwe ndagĩka nyinyi mũno, na gũgĩcoka gũgĩkira na gũgĩkira. Ngira arĩa twarĩ nao, gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Ũhoro wa kĩndũ kĩu gũthenga nĩ ndagĩka ĩmwe, na indo iria Ngai anakũhe ti cia gwĩtĩĩra andũ, nĩ cia gũtũma ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai, nĩ cia gũtũma ũtĩithie rĩtwa rĩa Ngai, na itikanatũme wĩgũthe gĩthũri. Ndũkanetĩye nĩ tondũ wa position ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, ndũkaneyambararie nĩ tondũ wa level ĩrĩa ũrĩ kana scale-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ũhoro wa Ngai nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, gũka gũgũthengia hau kana gũkwambararia. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, Moridekai akĩrutwo kĩhingo-inĩ na gwĩkĩrwo gĩcũhĩ. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, Hamani akĩharũrũkio na akoragwo. Ũguo maandĩko maroiga, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa nyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Rekei tũkorwo nĩ ithuĩ tũtigĩtio, andũ matarabario maciringi, andũ matarabario dollars, andũ matarabario euro, andũ matarabario nĩ pounds, nĩ irĩkũ ingĩ icio, andũ matarabario matonyo marĩa marekĩra, andũ matarabario nguo ciao, andũ
ati kiria wahe value ni kiugo kia Ngai. Ndugatuike wa kuhe value githomo giaku, tuika wa kuhe value kiugo kia Ngai, nigetha tuike muthini umwe wa aria matigaririo ni Jehova nigetha mamugocithagie. Mwathani Ngai witu amurathime muno muno na muhe ugi no menyo no tauku na mureke tutuike andu anyamariku wira-ini wa Ngai. Nijue andu aingi matienda kuigua ritwa thina, maririkana kuria marereirwo, maririkana kuria muimite, maririkana uria mathinikite, no riu twi thiini wa thi ya kiroho. Wi thiini wa thi ya kiroho no nginya witikire gutuika muthini, tondu ndungigitonga kuri roho wa Ngai, ndungiohiga kuri roho wa Ngai, ndungigitonga kuri mwene thi na iguru. Na gwiraga taito dia muhuro wali we koragwo na Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Saitani ndari kindu ona kuu kusimu ikaraga no kwa Ngai witu. Saitani ndakuririo na rent ndagiona ya kuriha, ona lizi ndagihota kuriha iyo ya kukiria kusimu. Bwana asifiwe sana. Ndari kindu ari utonga wothe ni wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Na harurukirio thi nyumbe niguo Saitani harurukirio. Bwana asifiwe sana. Uguo ndari kindu taito dia matuine na Mwathani, taito dia guku muhuro wali wa ina Mwathani. Tiga kauga kuite nako ka 40/80 ni kuri ungi wina thi yothe na niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ikinyu ari na reithe witu wage gwitia ni tondu wa kiria wina kio, witikire gutuika muthini thiini wa thi ya kiroho, witikire gutuika munyamariki, witikire gutuika Bwana asifiwe sana wa guikaraga wihokete ritwa ria Ngai. Na waikara wihokete ritwa ria Ngai ni ugukorwo ugitaranirio hamwe na matigari maria Jehova etigiirie makuruta wira wake. Ni kuri andu mendaga manoticeke muno, na ni kuri andu moi kwihitha muno. Ndukanende kwiyambararia uthamaki-ini uyu tondu mweneguo ni mwinyihia na muhoreri. Mutikanareke twiyambararie ati nigetha tunoticeke. Asa rekei twinyihie tutungate Ngai uria we. Laini ya 13 ikoiga atiriri tuingire riu thiini wa uhoro uria uturehete ha tondu wi hau laini ya 13 thiini wa kuguririo 14. Nao andu acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Nitwanyitanira hau ndeto cia maheni ona kana rurimi rukwaria mathara ruoneke tunua-ini twao. Ndeto cia maheni ni ciacoka ari na reithe witu ati nao andu acio matigana. Bwana asifiwe sana. Kwaria ndeto cia maheni matigacoka gwika uru takururira ritwa maheni. Bwana asifiwe sana. Nao andu acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Gutiri kindu kiuru ta ndeto cia maheni. Gutiri kindu kiuru ta ndeto cia maheni. Ona kana rurimi rwa mathara, ona kana rurimi rwa kwaria mathara ruoneke tunua-ini twao. Andu aya magatigara maria thiniki, maria thinia muoyo, nimi-ini ciao matikaragia maheni, ni maturiinitwo. Nimi-ini ciao matiriaragia mathara. Bwana asifiwe sana. He muini wa rwimbo ateithĩtio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, roho nĩ oigago muno matuku maria magoka andũ amwe magatigana na uhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho maria mahenanagia na morutani
mandaimono tondu woinga wandu aria maragia uthikiririe tondu woinga wandu aria maragia madhara na momesiria magoro ciao. Bwana asifiwe sana. Acio riu othe matuire maria hiuta macinitwo na kigera kiria kihiu muno makiria. Uthikiririe makanagia acio nio makanagia andu athi othe uiki wa kigongona kiria githeru na makera andu athi othe marege mathani maria Ngai aire andu aria theru kirimaini mathani maria Jehova aire Musa na mathani maria Jesu aire atumwo metago muoyo na inyui tugatirai Jesu nierire Saitani kigo kia Ngai kimwe nigituragia mundu muoyo. Bwana asifiwe sana. Ti madhara na momesiria magoro ciao madhara andu matakonekana mehia madhara cie madhara maingi muno cie mehia maingi muno. Bwana asifiwe sana. Teke gucokerere hau laini ya 13. Haleluya. Nao andu acio magatigara Aisiraeli matigacoka gwika uru. Ugai ameni no kururire hau. Ona kana marie ndeto cia maheni. Ona kana rurimi rukwaria madhara ruoneke tunwe-ini twao. Ni kuri andu me madhara maingi muno thiini wa rurimi-ini rwao. Ati mundu ucio ona ungimunengera microphone andu-ini ukoragwo ukihoya Ngai ndakarie ciugo cia madhara, ndakarie ciugo cia urathoni. Na mandiko moigite thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani ndiraririkana ni cigana, no ni kiugo kia Ngai. Mundu uria waragia ciugo cia urathoni ni mugeke na akagwatwo ni kirumi. Uguo mundu murume ndugatindanirire nake. Mundu utari mwamurire rurimi rwa kwaria maundu mogima esiragia ni vichekezo, esiragia ni gukenia rakenia andu, no ugakoraga mundu ucio ni kurumwe murume tondu rurimi rwake ruyurite madhara. Ti matigari wira-ini wa Ngai, akoragwo arugamite ithenya-ini ria mutumo wa daimono. Bwana asifiwe sana. Ati arugama aragio madhara matheri no nginya arirumana. Ni kuri andu matigarite me ndungu cia gugakia mwaki kwa ngoma. Ni kuri andu me meciria mathuku matendaga kuona we ugitherema kana ugika undu ungi. Aragia madhara iguru riaku, aragia uhoro wa uru waku, gutiri kawega ona kamwe gaku aririkanaga. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka andu aya maroneka mari matigari, nimi-ini ciao matire na madhara. Aya matigari na matire na orongo, matire na maheni. Uguo horo wa maheni Ngai ni authuire. Ngai ni athuire maheni, rurimi ruria rwaragia maheni. Nake Paulo aritie thiini wa ibuku ria Korinitho ati aria maragio ndu na matikuwika ni andu oru.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thuthuria meciria maku na rũrĩmĩ rwaku ũmenye nĩ mathara marĩkũ wanaria, nĩ irumi irĩkũ wanarumana itũraga irurumũkaga nginya meciria-inĩ ma ũrĩa warumire akuonaga akehenũkwo. Na andũ aingĩ arĩa arumani nĩ arumani ciugo cia ũrathoni na maticonokagĩra ciana nginya ciao, tiga ciaku ciao matimaconokagĩra. Ciana cio nĩ ikoragwo cietereire cigue ũrĩa baba wao ekuga ekũrumana. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe mũrumani mũno warĩ mũrata wakwa na ndamũhete ũhoro ũcio. Okire gũcera gwakwa Ndondora na agĩũka na kana anyitĩte gake. Tũikaraga Ndondora na ndaikaragĩra gatĩ ka mbaũ gakarwo magotoni wega mũno we. Mwathani arogocwo na noko karĩ gĩtanda. Tũkaũ twĩho twakagwo twa mchia tũtĩtũ. Kana gake nĩ karumire kana hau nja. Mũthuri ũcio agĩtheka. Ngĩmũria watheka nĩkĩ mwana ũcio rĩrĩa etanĩte ciugo njũru ũguo? Akĩnjĩra nĩ kuona ndona nĩ arohĩga. Nĩwona Ngai nĩ tũkũrire, nĩwona nginya ciana citũ nĩ iramenya nginya kũrumana. Nĩwona ndarĩ guoya. Ngĩrigwo karĩ ndĩ nake. Tamaka amwĩte ciugo nditũ niĩ ngenete. Mũndũ ũkanyuaga bangi. Ndatigire icera rĩake hĩndĩ ĩyo. Ngĩta kana kau ngĩgakunya mũno mbere ya baba wao. Na nĩ arakarire. Ngĩmwĩra ũkĩaga gũtrain mwana ũyũ ũhoro wa irumi ici nĩ thĩna. Nake nĩ gũkena arakena atĩ mwana wake nĩ mũũgĩ, nĩoĩ gwĩtana ngui ngoma na ciugo ingĩ nditũ itoĩ arutĩte kũ. Ngĩmũria nũ ũkũrutĩte kũrumana? Githĩ tiguo baba metanaga na mami? Ndamakire. Ndikũmwĩra arĩ wakinĩ wakwa o wakinĩ wathirĩire ha. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega tondũ nĩ akĩhonokirio nĩ thakame ya Gatũrũme. Na ciana icio ciarumanaga Ngai akĩreka ihorere wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ agarũraga. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndarakarire mũno. Ngĩona nĩ kwaga twaga training. Ona ithuĩ kwĩ maũndũ tũtarutirwo ari na ithe witũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra niĩ ũhoro wa gũcera na mwana ũrarumana irumi ta icio, ona irumi itangĩgweta ndingĩenda. Ndiga rĩu mwana onawe gũkũ ndũkanoke nginya Jesũ akagĩra kanitha. Na nĩ mona ahonoka tũtirĩ tuonana. Ciugo icio nĩcio ndahũthĩrire. Ndamwĩra gũkũ ndũkanoke na tũtikanatũngane nginya Jesũ akagĩra kanitha. Na ona ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ tũtirĩ tuonana. Na nĩ hau nĩ iba gwitũ ũrĩa tũciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndeto ciaragio cia mathara irumũkaga thĩinĩ wa andũ. Atĩ ona wona mũndũ ũcio arũgamĩte ũkamenya no ona kana ararĩria ciana cia secondary no arĩrumana. Ona kana ararĩria ciana cia primary ndakũranaga. Ti kwenda tondũ rũrĩmĩ rwake rwathĩrĩirio mathara. Rũrĩmĩ rwa mũndũ rwathĩrĩirio ciugo nditũ. Nĩ arumirwo. Na Ngai atangĩmuohora andũ acio makorwo moĩ maandĩko mũno. Ngai atangĩmuohora ndũngĩhota kũmuohora we. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matigari maya megũtigio nĩ Ngai. Rekei tũkorwo twĩ thĩinĩ wa matigari maya megũtigio nĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ mĩciĩ itũ tũcitherie. Itigatuĩke cia kwaragia maheni na itigatuĩke cia kwaragia mathara. Maũndũ me magigi. Maũndũ meruo. Bwana asifiwe sana.
rurimi rukwaria mathara ruoneke tunua-inĩ twao. Ngai ndekureka we rurimi rwaku rwage kumugocithia ruthie rukarie mathara. Rurimi rwaku ona rutikuruta wira wa maheni uria hunjia mabangaga andu nigetha marute wira wa maheni nigetha kanitha uihure. Ithuĩ tutiri hasara kasi te kanitha uihure nigetha uge ni urari murwaru gutu ate muhunjia ucio arokire araigirira guoko njiko guo iraiteka guiteka urahona. Urona kwi Ngai gutirabatarania ari na rire ritu macio ni mathara kigongona-inĩ tondu urahenania na Roho Mutheru, na mathara macio marehete mĩrimũ nginya mĩciĩ-inĩ, marehete ikuo nginya mĩciĩ-inĩ. Na Jesu we mwenyewe akiuga na kaba mũrume, no ndukarume mũteithie, ndukarume Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa warũgama wahenania atĩ nĩndĩrahoire nĩ mũndũ ritũ arahona mena Milika Gĩtaũ na Sarah Wanja, wahenania wathĩrĩrio kĩrumi rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa rũrĩmĩ rwa mathara, kĩrumi kĩa rũrĩmĩ rwa mathara, na kĩrumi kĩa rũrĩmĩ rwa mathara rũrumithagia rũrĩrĩ na ũkahotomia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri athamaki arumani, ona ni kuri atongoria arumani, ona ni kuri anene arumani mathagĩrĩrio rũrĩmĩ rwa arumani. Ti kwenda nĩ tondũ mũndũ ndeyũĩ atĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwathĩrĩirio mathara na akĩrumwo rũkĩmũrumithia. He hĩndĩ ĩmwe twathiĩte na mũthuri ũmwe na nĩnjũ ndakoragwo mĩtambo-inĩ tondũ nĩ arakaririo nĩ niĩ nĩ kwaga gũthiĩ kanitha yake. Endaga athiĩ kanitha yake ngahunjagie kuo nyandĩke. Mwathani akũrathime mũrũ ithe witũ, nditũragia mbara. Tũgĩthiĩ nake kũũria wĩra handũ, tũgĩkorwo mũndũ ũmwe warĩ mũtongu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ akuire. Niwe twakorire wabici, agĩtũũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ngĩtagwo John Gĩthiro wa Nding'ũri na niĩ ndĩ mũhonoku. Te ũkahonoka? Athekire akĩnyita mũtwe. Rĩu niĩ no ũnjĩre honoke njikare ta Ngai ũcio waku mũthĩni ũtakũririkanaga nĩguo atwĩrire? Haha baba dogo, ati baba dogo Kasarani na hau ũguo kĩganda kĩ hau gĩa Tũramu tũkĩrumwo mũno no honokio witũ. Tukirana pastor cia atĩrĩrĩ, ndogo agatũtirĩa twetanaga ndogo agatũtirĩa gwetha wĩra. We nĩ agĩthire akĩbanikĩrwo mbere. Rĩu nake abanikĩrwo mbere rĩ enda kũnyandĩka, no ndaraga ngona nĩ harĩ tũmaũndũ ũguo tũtangĩerewana, tondũ ndiendete mũndũ ũrahithania tũmaũndũ. Kwanja tũmaciringi tũtũ twa Peter Kĩmani na Faith Duncan nĩ nyendaga mũndũ ũratũigĩrĩra metha-inĩ tũkamenyekana, tondũ ndiendete ũhinga wa mbeca, tondũ nĩ ũrĩ kĩrumi kĩaguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiumanirwo ũru tondũ na Paulo nĩ moimanirwo na Baranaba na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai, na nĩho Silas aciarĩirwo. Twatigana nake nĩho Theophilus aciarĩirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rũrĩmĩ rwa mũndũ ũcio rũiyũrĩte mathara. Krista mũcume nĩ ũkũingatwo thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, no nĩ ndakuohera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwa mathara rũkoragwo na ateti, rũkoragwo na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta na atungatĩri. No atungatĩri, Bwana asifiwe sana, kĩrĩa mekaga nĩ kũninwo maninagwo
makambĩrĩria kĩhunjio kĩa experience. Ũngĩingĩria mathara ma rũrĩmĩ kĩgongona-inĩ, rũrĩmĩ rũu roho wa Ngai ndarũhutagia. Bwana asifiwe sana. Rũtihũthĩkaga nĩ ciugo ciumĩte matu-inĩ. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩtũra Google-inĩ kũrora reference cia maũndũ. No rũrĩmĩ rũrarĩithio nĩ roho wa Ngai rwaingĩra kĩgongona-inĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ kwambũrũrũka wambũrũrũkaga. Hinya wa Ngai nĩ kwambũrũrũka wambũrũrũkaga. Ũgacoka ũgakorwo nĩ wahutio ciande nĩ waigua ta waigĩrĩrwo tũmaĩ tũhehu. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai, tondũ mwĩgwatanĩro ndũrĩ na mathara rũrĩmĩ-inĩ rwaku, ũgathĩrĩrio mũgambo ũrĩa ũbatarĩtio nĩ mũndũ ũyũ ũkĩte gũgũthikĩrĩria. Ũgathĩrĩrio mũgambo kana kiugo gĩa kuohora andũ acio mokĩte gũgũthikĩrĩria matũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai, arĩa mohetwo makohorwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate na mĩtego ya thia, tondũ mĩtego ya thia na mĩtego ya njege nĩyo rĩu wĩ kanitha-inĩ, nĩyo andũ maranyitio nayo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ atĩ ndũngĩhota kwĩgarũra rũgũrũ kana itherero, tondũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. No ũnyitĩtwo mĩgwate na rũrĩmĩ rwa mathara na rũrĩmĩ rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ rwa mathara nĩruo rũkoragwo rũkĩmwoku Ngai, nĩguo rũrumaga Ngai. Na gũtirĩ mũndũ wanakorwo akĩmwoku Ngai ũthiaga haraihu ona ndaikaraga matukũ maingĩ. Tarĩu Kenya nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe woigire nobody can stop reggae. Ona Ngai we mwenyewe ndangĩrũgamia reggae, arũgamĩirio kaburi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũrĩmĩ rwa mathara rweheragio hau hau wĩra-inĩ. Rũrĩmĩ rwa mathara nĩ rwagĩire na Harũni na rũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Miriam. Makĩgwatio thahu nĩ ndaimono, thahu matarĩ naguo wa kwenda kũũria kĩũria, na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio atĩ karĩ o Musa ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Na nĩkĩo kuona Miriam aherithirio, nĩkĩo kuona agwatirio mangũ, agĩire na mangũ na agĩikio nja ya hema, tondũ thĩinĩ wa hema matigari ma hema-inĩ marabatara mũndũ ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa mathara. Na Ngai nĩ Ngai. Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngai ndehũraga. Mwathani arogoce. Rweci atĩ Ngai nĩ ehũraga. Ngai ndehũraga. Na nĩ ndĩrĩ gũthomithia ũhoro wa Ngai kwaga kwĩhũragaga kwĩhũra nĩkĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ituĩro rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩkoragwo rĩrĩ inene gũkĩra rĩa mũcirika. Ũrĩa ingĩherithio tiguo we ũngĩherithio. Na tũhoyagĩrei mũthenya na ũtukũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwa mathara kwĩ hĩndĩ rwarĩ kuo bũrũri wa Kenya. Kĩama kĩambĩrĩirio nĩ andũ aitũ arĩa twendete mũno kĩaitaga Okoa Kenya. Na ndanamũhe ũhoro ũcio. No ũhoro ũcio wathirĩire rũhuho-inĩ rwa Ngai. Ngai witũ akĩndũma kĩwanja-inĩ kĩu gĩatũnganagwo nĩgetha movement ĩyo yambĩrĩrio ya Okoa Kenya. Ngĩthiĩ na ngĩana itu kĩwanja kĩu gĩothe na ndanamũhe ũhoro ũcio. No hĩndĩ ĩyo yakinyaga rũhuho rwa Ngai ruokire, itĩ ciothe ikĩambũrwo, hema ciothe ikĩambũrwo, hatiaikarĩkire. Tondũ rũrĩmĩ rwa mathara nĩ rũrenda gũkũhenia rwĩ na ũhonokio waku, no ti ruo. Rũrĩmĩ rwa mathara rwĩ kĩgongona-inĩ rũrenda kuonania nĩ rũhonanagia no rũtihonanagia. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩmithia hau cio ĩmwe nĩ ndaririe ũhoro wa andũ ũrĩa mahũthagĩra kiugo my church.
na ngiukirirwo muno hindi ndaitaga Pastor John nili twaliria rikenaria Monica muno Pastor John. Bwana asifiwe sana. Ngiuga Ngai ni athengire makanitha-ini tondu kanitha ciatwikire cia thuri na atumia na families. Bwana asifiwe sana. O mutungatiri arugama, this is my church. Uyu niguo kanitha wakwa. Mutumia arugama, this is my church. Uyu niguo kanitha wakwa na muthuri wakwa. Jesu agithenga kanitha-ini icio. Na andu magikua muno, atungatiri magithira muno, no horo wa my church ukinyiha nyiha. Na ni ndawaririe ihinda iraihu. O media house ni imwe. Na hindi ndaitaga Pastor Ding'uri. Ni maritwa thiaga ngicenjagia. Ithe ndona ni ndiracenjirie. Rĩrĩ anga nĩ akaigana gũcenjia. He kũndũ ndaitaga Pastor John, he kũndũ ndaitaga Pastor Ding'uri, he hĩndĩ ndĩretagwo Pastor JG Ding'uri. O gũkũ rĩu ndiretwo Bishop John Githire, ningĩ nĩ rongereirwo rĩngĩ. O ũrĩa mũndũ wa Ngai athiaga agĩkũraga athiaga akĩheagwo madaraka. Rĩu ndiretwo Archbishop John Githire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri twatũnganire nake last week akiririkana gĩthomo ndathomithĩtie Soro FM. Ndahetwo chance ĩyo nĩ mutumia wetagwo Lucy wa Home, na ndiye atũraga atĩa nĩ Ngai amũteithie na mũririkane tondũ nĩ aheire chance wega. Na twahunjagia na Paul Njoroge Mĩrigo thĩ na Sadra Kahonoki. Apostle Sadra Kahonoki. Bwana asifiwe sana. Tuokerere doctor. Ndefoyo ndakinya Ngai angĩona nĩ rĩagĩrĩire rĩ ligetherwo handu no ndugakioe taito ciothe to turuta njira ya tiriri nigenagio ni taito ici Honorable Dr. His Grace Dr. Archbishop wakioya ciothe riu gutigiria ciangiki andu gukirituhirwo ni gukua maritwa maya mothe taito cikare ni cia guku thi matuine njuikaine John Githire muriithi muthĩnjĩri Ngai mwathani arogocwo. Ũguo ndeto cia mathara nĩ ciũragaga, nĩ ininaga, nĩ ihunithagia ari na ithe witũ, na mathara makĩarĩrio bũrũri-inĩ mahotomagia ũtonga wa bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mathara, rũrĩmĩ rwa mathara rũkĩhũthĩka bũrũri-inĩ rũhotomagia ũtonga wa bũrũri. Ukaigua andũ matingĩtĩkĩra kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ni chairman wa mũnanda ũiga ũguo tũtigũtwara ng'ombe citũ gwake. Bwana asifiwe sana. Mathara ma kĩgongona mathakagia maũndũ ma kĩroho, andũ makerumĩrwo. Na andũ makarekererio mĩrimũ nĩ tondũ wa mathara ma rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai kana mũrĩithi. Mathara angĩhenania kĩgongona-inĩ, mũrĩithi ahenania kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Unene wa matu-inĩ nĩ gũthengwo thengaga. Uthamaki wa matu-inĩ nĩ gũthengwo thengaga. Hinya wa igũrũ nĩ gũthengwo thengaga. Na nikio wonaga twehereirio ciama tondu korwo no turinge ciama umuthi uyu gutuike ati ndahonia mundu homa, mundu uma murwaru iniuru rimwe ahona homa. Bwana asifiwe sana. Gutinda ngithiruruka nake guku Kenya yothe ngiuga ni ndirahoire uyu arahona. Nikio gitumaga wone tumeirwo ni uthio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa mathara
kigongona-inĩ rũtitongagia. Nikio gĩtũmaga wone tondũ ũthamaki ũyũ nĩguo ũthamaki wa ndaimono nĩguo wambararagia mũrĩithi wa mathara kigongona-inĩ. Na ndĩrakwĩra nĩtũkwaria na rĩtwa rĩa mari-inĩ ndũgetere mĩario ĩngĩ. Ũgakoraga acirika aku mathinĩte mahana ta thaithimo igĩorogi. No mũrĩithi ũyũ arambarare wiki. Jesu nĩagaire hinya wake nginya kũrĩ mũtumia watũirĩiraga thakame. Inyuĩ tũtaũkagwo hinya ũcio nĩ wohonokio na wa kũhonio. No nginya hinya wa indo iria ciorĩte cia mũtumia ũcio nĩ wacokire. Na nĩkĩo Jesu oririe nĩ wahutia. Arutwo aya makĩaga gũtaũkwo makĩambia kuga onake Rabii maũndũ. Onake mwathi witũ no agũthekie kana hihi mangĩakiugire atĩ ũngĩ. Ate arorio no amũhutia ona no utheke tondu riri andu a Ngai Filipo toka mwathani aroria no amũhutia Peter tamaka aroria no amũhutia njuko cia honoki mwathani arogocwo mũrokorwo na tũkũrwo biũ aroria no amũhutia tanjĩra atĩrĩrĩ katarona andũ nĩ aingĩ katarona kwĩna jamu ya andũ tondu tiohore maitho marona mũhatĩkano wa andũ marona ũingĩ wa andũ no Jesu araigua kũgaya hinya aurekereria nginya kũrĩ mũtumia watũire na thoni nyingĩ mũno warĩtwo indo ciake ciothe nĩ athondekani akĩgaya ithuĩ tarĩithi hinya witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũũgaya wakorwo cinaga mbembe ugathomithĩria ciana gũcina mbembe no gaka mafurati na gũcina mbembe Bwana asifiwe sana no gaka nyũmba ya mahiga no kagũra no geka maũndũ manene na gũcina mbembe tondu hinya ũcio nĩ ũragaywo kuma kĩgongona-inĩ no kĩgongona kĩa mathara gĩtongagia mũndũ ũmwe tu o mũthĩnjĩri Ngai wakĩo tondu nĩ ũyũ ũrĩa ekanĩtie ndiĩ kana tũranyitanĩra Bwana asifiwe sana. Ufatie ni gukorwo ugiaka ukarikia ukoigaga ngari no ri ngurĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na nguruthi nĩ kĩrĩ na roho mũtheru Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩra sati ya 200 nawe ũgekĩra 180 kana no gakĩria ũgekĩra ya 250 tondu kwĩna hinya ũrĩa ũrarekererio ũtarĩ wa mathara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo gĩtarĩ kĩa mathara ũtwaranaga nakĩo na ndege na ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ na ũgacoka. Tarĩu ndĩna ũira mũingĩ mũno no mũthĩ nĩ twarĩkia kwaria na mũtumia mũnene nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ. Uhoro wa maguta marĩa tũheanĩte mahakĩtwo arwaru makahona ta harĩ mũrarutĩire wĩra mũthenya wa ira aranjũria atĩ aroririo nĩ sani ĩmwe ya ũmwe atungataga aramũria na sasa wewe kwani mikono yako iko na nini aramũroraga ũguo kwani iko na nini juu nimeona umekuja leo matikĩeragia ikuria kesiara gui mwaragia atia wanyita mami mutwe na kĩngeno na kĩbaranja ndonetira ũira ũcio ndutĩirwo nĩ andũ nginya ũkamakia maũndũ marĩa Ngai ekĩte ũguo nawe anointing ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ũkamĩfeel nawe ũkorwo wĩ mwathĩki kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũngĩgaya that anointing utegwathĩkĩra mũrĩithi na utegwathĩkĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndamwĩrĩte last week ũhoro wa mũthuri na mũtumia moka nĩ tondũ wa cancer marutaga njuĩrĩ mũtũngu
nyitite mawira mana umuthi ma cancer thimu-ini ino nĩ twathire na tũgĩkĩrora Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ aratũũririe nĩkĩ mũrekire inyuĩ ndawa cia cancer nĩ cia mwĩtĩkĩra tamaka nĩ cia mwĩtĩkĩra ona rĩrĩ hai mũtangĩkĩrĩkia kemo icio. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we nĩ ũramũkĩra that anointing no gakinyĩrĩria mũndũ ũngĩ ĩbatiĩ nginya gũkũrathimĩra mũtũrĩre na mũikarĩre waku. Kĩgongona gĩtibatiĩ gwĩtongia gĩgĩki. Mũrĩithi ndabatiĩ gwĩtongia wiki. Ngĩhaka tũmaguta twarĩ ndĩngĩ nawe wĩhake baroni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ngĩrekereria anointing oil ĩrĩa ndekagĩrĩria. Ndĩmarekagĩrĩria itarĩ na rũrĩmĩ rwa kuoha. Ndĩmĩneanaga ĩna rũrĩmĩ rwa kĩrathimo. Na ngera Ngai o wĩra ũrĩa ũngĩthiĩ ingĩruta naguo ũreke mũndũ ũyũ athiĩ arute. O ũrĩa ingĩka nayo anointing oil Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke na mũndũ ũyũ athiĩ kĩũru. Ũguo ndamũnengera na ngoro theru, meciria matheru na hinya wa Ngai. Hũrĩirwo thimũ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ njoete thimũ nyingĩ mũno o andũ magĩtestify makĩruta ũira wa anointing oil. Tiyo ina hinya gũkĩra thakame ya gatũrũme. Na ndĩrahũrĩrwo nĩ mũgũrũki ũngĩ wa Icere aranjĩra niĩ ndĩrenda twendagie maguta nawe kuma Naikuru. Nyamwe wewe mũgũrũki wa Icere. Bwana asifiwe sana. Anointing ya Ngai ndĩgũrĩkaga na ndĩendagio. Ndahũrĩrwo nĩ ũngĩ nake ũrani trap. Alo ndũmeciria tutira Ngai akũministagĩra na thimũ ĩno ũkĩhũra. Ũguo pole sana. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũmwe na maya tũgũraga gũkũ na marĩa twĩkaga tena karenga thimũ. Wona ndakũrengera thimũ ũkamenya ndakũreject. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũmenyerere anointing ya Ngai. Rekei tũmenyerere nĩmĩ citũ citigatongorio nĩ maheni, citigatongorio nĩ mathara. Tondũ ciatongorio nĩ mathara, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũkũhunithia. Na wĩra wa kĩgongona nĩ gũciarithia. Kĩgongona nĩ kĩendaga gĩgakorwo na growth. Na nĩkĩo ndũiguaga thĩna kũruta first fruit ciaku, kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kũruta mĩhothi yaku, ndũigua thĩna. Na haha thĩinĩ wanyu kũrĩ ngũmaga ngamwĩra ndĩrenda kwanja njikarĩire gĩtĩ kĩa mũthiũrũrũko. We mũnene Bwana asifiwe sana. Na ti kũmahũthĩra ũru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai agakwĩra oya thimũ hũrĩra ng'ania. Ũrenda kĩ? Hello. Mwathani arogocwo my sister. Oigua ndagwĩta my sister ũkeharĩria rũgano no igua. George waigua ndagwĩta my brother ũkamenya hena kĩndũ bishop witũ arenda. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũgaya nĩ ikinyu. Nawe weherie mathara mothe, weherie maheni mothe. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgwĩtia wage ũndũ ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ ũcio. Na njĩra njetera hwainĩ no njetagĩrĩra atĩ na andũ acio magatigara Aisiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni, ndeto cia mũhũhũto. Haha nĩ kũrĩa andũ njĩtagia kĩndũ
ta tuthukumaga nao mekurara maragwamite heho-ini na ni ndarikia nguthie ngome na ngorote nigetha kiugo gikahinga endwa a Ngai amaheagwo na riria makomete ugai amen kanitha wa Ngai tondu Ngai ona ni erire Musa wethe andu aria mohigiriire maundu-ini ni kuri andu itarabatara gutariria ndenda ngiri igana atire ciake igana he ndwagitia nyingi ndingigwitia wewe wainegene ona te kwena thimu yaku kame kino mutugi haleluya ni kurutana turi urutanini mwathani erogoco kungiona ndumenyaga onawe kuria mirango yahingukira ukona ni mona ni ndona mbeca ici ona ndikuga ni nguona hindi yo kamurimo koima goke ga gukumba ceri gagaikio nja ari mundu no muthi uturite atiritio guthii operation ni atiritio maita mana akiuria ndagitari atiriri korwo murimu no anjuragaga ri ithe tike gikuire tene na ngithiko Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni eheragia urakimwathikira na kigongona kiria urathikira kina anointing ya Ngai na gitiri na rurimi rwa mathara gitiri na rurimi rwa maheni Bwana asifiwe sana ekitwo operation na kanua mieri 3 ni yathira iyo niguo twaragia kanjira atiriri ndiroririe ndagitari atiriri ndagitari murimu tondu muigite no ni uninanaga ko wari wakunina githiro giakininire tene ke uikari uguo Ngai okire na honania Bwana asifiwe sana wathiki witu ni ugututwara lebo iguru muno wira-ini wa Ngai na ni ugututwara lebo iguru muno nginya no horo wa finance tondu titungata Ngai tutari na mbeca ni irabatarania Ngai ni arabatarania onekane Ngai na kiria turabatara kuhuthira Ngai arekererie Bwana asifiwe sana uguo gatagati-ini ka rurimi rwaku eheria mathara eheria maheni Bwana asifiwe sana tondu wona weheria maheni kuri nondu Ngai egwika na nindi kwa guikarira gatiga ka nguhurire thimu we oyo wira ndukuhingo we hau Mwathani erogoco ni njuri mwahota kwambiriria kuma woro-ini ikaro hau Ngai witu ni Ngai ndukaigue wina thina Bwana asifiwe sana nyenda guikara ngikiroraga thai ndigakorwo ni ngithire muno ningi ndakenogia andu Ngai amurathime haya thini wa rurimi rwaku ndukanamukirie na ndiui turimenyaga atia no nituimenyaga tondu Ngai ni ekuhingura nginya maitho maitu mana thiini ndirakwirire mutungatiri arirugamaga uguo kigongona-ini ona nakora ona na thuti na tai Ngai agakuhingura maitho maku mundu waku ana thiini agakorwo maitho-ini maku agakorwo matu-ini maku ona agikwira Mwathani agocwo ukaga kwamukiria ameni tondu nitwamukiritie ameni cia mathara cia diviners nitwamukiritie ameni cia amena Kristo tutekumenya maitho maitu ni monete na tukaruta uira tukoiga ino ni ndungata ya Ngai no ti ndungata cia Ngai tutiguuriirio othe tumetagwo ndungata cia Ngai no ni tondu wa gutuo matigari ma wira wa Ngai Ngai ni egukuhingura maitho mana thiini Ngai ni egukuhingura maitho ma kiroho Ngai ni egukuhe matu ma kiroho
gukirwo mwathani agocwo kamenyaga na mwathani agocwo eyo ucio ti mundu wa Ngai ni counterfeit uhoro-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Aiyuritwo ni roho wa mathara, aiyuritwo ni roho wa maheni. Bwana asifiwe sana. Naguo ndu ucio woka matũ-inĩ maku tondu matũ maku mathingĩtwo ni roho mutheru, uhoro ucio mugambo ucio ona Ngai ndangĩreka ũigue. Maitho maku makaiyũrwo ni wega no tugi wa Ngai, ndangĩreka wone. Kĩrĩa ũrĩkaga nĩ kũguũrĩrio rĩguũragĩrio. Akorwo nĩ mũndũ arũgamĩte ũguo kĩgongona-inĩ kana ikarĩte thĩ ũguo njikarĩte, ũkaguũrĩrio nginya ngoro thĩinĩ. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro aguũrĩirio ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Anania. Akĩmũria Anania, mũgũnda githĩ nduma waku? Githĩ nduma waku mũgũnda? Ũtangĩendirie nĩ kuma na thĩna? Aca, nĩ roho wa Ngai ũrahenia. Ici no cio mbeca thĩinĩ wa tũmũ ithano. Rũrĩmĩ rwa mathara nĩkĩo ndakwĩra nĩ rũninaga, rũrĩmĩ rwa maheni nĩ rũragaga, oragithirie nginya mũka. Tondũ iciragia tondũ wa kisi iria athuri na atumia magĩkicanaga ũguo kĩkĩ, mwathani arogocwo kanitha. Nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku inyuĩ mũtikinyie terebo-inĩ ĩyo. Nĩ manyuithanĩtie mata ma maheni, nĩ manyuithanĩtie ũrũrũ wa mathara kũhenia kĩgongona kĩa Ngai. Mũtumia icio no cio mbeca iria mũthuri waku endirie mũgũnda? Mata marĩa makĩingĩhũra kanua. No cio, tondũ nĩamenyaga nĩekũgũrĩrwo kĩburana gĩa kĩnyau, nĩamenya nĩekũgũrĩrwo kĩburana kĩa maguoya. Mbeca icio ciaiywo, akĩrwo macio magũrũ, macio makinya marĩa marutũrũra. Roho wa Ngai nĩ athuire rũrĩmĩ rwa mathara na nĩ athuire rũrĩmĩ rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiumio nja, gĩko kĩu kĩa mathara, gĩko kĩu kĩa maheni gĩkĩthengio kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo tũninagwo. Nĩ amenirie twamũkagĩria cia mathara tũtegũtaũkwo. Nĩ amenirie twamũkagĩria cia maheni tũtekũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Ngai nĩegũgũkinyia rebo ũkiuga ameni, ũkamenyaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai kũna. Ndũngĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ gũkua kuaga na ũgathikwo. Ũkuaga biũ na ũgathikwo. Kwanja mũndũ ũrarota, ũthikĩrĩrie mũno, mũndũ ũrarota na kĩroto gĩkoima. Mũndũ ũraona kĩoneki na kĩoneki kĩu gĩkahinga, wĩmenyerere tondũ wĩ handũ haceke. Tondũ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marataranĩrio na matigari maya ma Jehova, marĩa matekwendwo meingĩranie na rũrĩmĩ rwa maheni. Waiga nĩ ũgwĩka ũndũ weka, waiga ndũgwĩka ũndũ tiga gwĩka. Tau ningĩ korwo ndireka ũndũ njugaga ndireka, nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, kwaga tu gwathĩka. Rũrĩmĩ nĩerirwo no iga amen, na hĩndĩ ĩyo atũmirwo kũrĩa kũ? Atũmĩtwo kũ? Mũnabii mũndũ wa Ngai na mũnabii mũthuri mũkũrũ atũmĩtwo Juda, kũrĩ mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Nake Jeroboamu etuĩte mũrĩithi na etuĩte mũthĩnjĩri Ngai, arenda gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na arute magongona kũu. Mũndũ ũcio wa Ngai akĩrwo wĩhĩkahĩke, ũthiĩ ũkore mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkorwo kwĩna ariũ a mũnabii mũthuri mũkũrũ maiguire ũnabii ũkĩrekererio na ũnabii ũkĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Magĩteng'era gwĩ ithe. Reke ngĩkwĩre baba, ugaga nĩ ũtungataga we. Ugaga nĩ ũthiomaga, ndũrĩ thiomi ũthiomaga.
ugaga ni waragirio ai baba nduri kwaririo waragirio he mundu wa Ngai umete Juda nekire ona na keithia keigua rurimi rwa mathara rwa kunina rukimuingira akiuga randukira indigiri no yakwa nginyire mundu ucio wa Ngai agera njira iriku agerera Moyaveni agikurukanio nake agikora tiranitie handu gitina-ini kia muti no daimono nigeragia gutaimithiria nieritwo ndakari nieritwo ndakanywe na nieritwo ndagacokere njira iria ekugereire Mwathani arotuiguirira tha munabii muragani agikinya mundu wina rurimi rwa mathara ndenda gukuonia thina wa maheni na ni maheni ma kigongona maninithagia nginya iheo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo na ni ndewa thiritu ya aria nabii na ndumetwo ni Jehova nguri uhundukanie nani haleluya raini ya Jehova uhundukanie nani ni ukwiritwo ndukarie no nderwo rie no nywe tucokanie nawe ugikona munabii wa higa karitho kamugo kamenya na ni nguhinguria ria kwanyone wega Ngaiti wa vituko Ngaiti wa sarakasi raini ya Jehova muraika kiu muraika kiuta nderwo atiriri tucokanie nawe uthio karie no kanywe uthio karie no kanywe rurimi rwa mathara rurimi rwa maheni akihundukania nake agithia kiria nake nyu uyu wa muhundura ri laini igiuka. Bwana asifiwe sana. Ate ni wikite undu wori muno tondu ndu uria Ngai aragukanitie ndunathika. Bwana asifiwe sana. Ngai tani mwihokeku. Ona umuthi andu akire hindi marahonokire. Gukire andu matangiretikirie kwina onabii mundu atenyitite 6 ndimenya kwaje nikitume korwo na atumia aceke atumia tiingi makoragwo mari atungu araini Mwathani arogocwo atumia. Bwana asifiwe sana. Tie ingi cia tungu no ni ndo akohota kwifira no mundu mutungu ngigathiruruka haha uguo kiria ni haritohaga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni na kapitoleta nyone mutire toro. Rurimi rwa mathara nirurogaga niruninaga dokto gukorwo uninithitie ari aku na rurimi rwa mathara to gukorwo uninithitie muruguo na rurimi rwa mathara to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia mucii waku to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia itura to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. To gukorwo niwe uhuthikite kurumithia ruciaro rwaku Ngai ndeithia. Ngai witu ni mwihokeku muno. To gukorwo niwe uhuthikite kurumithia bururi to gukorwo niwe uhuthikite kurumithia biashara thiini wa bururi wa Kenya to gukorwo niwe uhuthikite ni tondu wa rurimi rwa mathara. Mundu uri na matu ma kuigua ni akiigue uria roho arera makanitha. Turi thiini wa Revelation 14 athuri acio matire maehia matire maria mathara matiari na kaugu na we ni urenda ati utaranirio hau athuri ni acio andu ingi marawiga
Korwo Kenya kwĩ maũndũ maingĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ na andũ maroragĩrwo kana rĩtwa rĩao nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũkarĩha 200. Okorwo nĩ ũkwenda kũhĩtũkio raini ũkarĩha 2,000 ũkaroragĩrwo wĩ ũgathiĩ. Gũkũ maũndũ marĩa tũkoretwo namo rĩ, ũkarorerwo no kona atwĩtagwo rĩaku rĩ kũraihu amba ũige 200 haha, hĩtũkia ndĩ handũ ngũthiaga mũhunjia, ongerera 1,000 ĩrĩrĩ wĩtagwo Serubabeli wa Sealitieli. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ kwĩ hĩndĩ maranyitĩtwo mĩgwate meciria na nĩkĩo ngũrire marategetwo na mĩtego ya njege na mĩtego ya nyamũ cia gĩthaka, ĩkaingĩrio kanitha-inĩ, ĩkaingĩrio kĩgongona-inĩ, ĩtege andũ a Ngai. Nyamũ itegagwo nĩgetha ĩtige gũthũkia mũmera kana ĩrĩo. Rĩu nawe ũrategagwo nĩgetha ũhihinywo hanini hanini, nokerwo wendie mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai ũhoro wa rũrĩmĩ rwa mathara nĩ ũkwendwo rũmenyerere mũno, nĩ ũkwendwo ũmenyerere rũrĩmĩ rwa maheni mũno, nĩ ũkwendwo ũmenyerere mũno kũraga kana kũnũha. Na Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kĩroho ndĩciũnũhe, ona ingĩkanjĩka ũru atĩa, ona ingĩkangera ngero ĩrĩkũ, tondũ manangera Ngai ndũkanahe ngoro nditũ ya kũrathima ciana, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no magatuĩka arathimani. Ona ingĩkagerera mwaki-inĩ ũhana atĩa, Ngai ndũkanareke nume mwana wakwa no ũmwe wa kĩroho. Na nĩkĩo ndĩroragĩra maũndũ o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke njerekerie ruo kũrĩ mũcirika wothe, kũrĩ ndungata o yothe ya Ngai, ndungataga kana ĩtandungataga, ũndungataga na ngoro nditũ kana na ngoro hũthũ, haijalishi. Mũndũ nyendete kana ũtanyendete no e moko-inĩ makwa ta ndungata. Ngai ndũkanareke ndĩmuorote, ndũkanareke ndũgame ithenya-inĩ rĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, tondũ nĩ niĩ mũitanĩrĩria wa maguta. Ngai ndakanareke, ndũkanareke nume, ndũkanareke njohe. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩgakorwo thecetwo itimũ rĩkoimĩrana to rĩa na thecwo rĩkoimĩrana na mũgongo na gũkũ na ngingo ndũrahota kwaria, Ngai ndũkanareke, ũkareka tunjarie kĩrathimo, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩriragĩria nĩ muoyo wa tene na tene, ti ũtonga wa thĩ kana ngumo. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndacitigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa maheni na nĩ ũretaũkwo na ũkemenya. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa mathara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ndakanareke thinĩkanie maguta marĩa ndanahaka andũ aya, tondũ moko nomo mahũthĩkire. Me mega kana me moru nĩmo makũhakĩte maguta. Ũguo no ngĩnjĩka atĩ no ngĩnuma, ngwĩragwo no ngĩnuma mũkonyo. Mũkonyo nĩ ruo rĩ, andũ arĩa mathondekanaga mathibitarĩ, mũkonyo nĩ gĩtũmaga ũhũthĩrwo hau, atĩ ona ngĩnuma mũkonyo ndingĩaria. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, no nĩ mũgũgĩtwĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno. Gĩai na thayũ na ũtugi wa Ngai, na nĩmĩ citũ cieherio mathara, cieherio maheni, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Sefania hau twambĩrĩria
onokorwo ti umuthe guo hindu ingi mukandirikania nigetha nindamuhe wira mukandirikania nigetha tugathie na mbere na uhoro ucio twathoma raini icio na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nigetha ithuothe tukene na tucanjamũke. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, ũguo twaririkanio nĩ God's Child. Nĩ ngatho gathoni-inĩ tondũ nĩ ũndirikanagia. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na nĩ ndakũhoya wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndagũthaitha Jehova ũndirikane. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ngũtigana na mawĩhia na mawaganu makwa, ndũre ngwambararĩtie Ngai. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka. Aya moiga nĩ mekumbũra Jesu nĩ Mwathani. Aya moiga nĩ mekwanĩrĩra mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere. Na tondũ nĩ wamahonokia na wamathura na wamamũra, ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, nigetha amarutage na mathomithagie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Matungate, maririkane, matũrie, marĩithagie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kũgĩaga na ihoya rĩu rĩa kũhoera andũ nĩgetha mahonoke, altar call, tondũ ndĩracokire gũkora andũ marandĩka message ndarĩkia: hoera honoke, hoera honoke. Ta kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩirwo message nĩ andũ matanyihĩire 31. Ngĩigua ruo na nĩ ndĩkirie, nĩ nyumire kĩgongona-inĩ, no ũgakĩmahoera tu. Na rĩu andũ 31 ũkĩhoera ũmwe tondũ acio nditigaga, nĩ wĩra. Ũguo tũkĩhoera hamwe kĩgongona-inĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai arũe mbara cianyu ciothe, Ngai arũe mbara citũ ciothe, na Ngai atũhithe na atũgitĩre. Ngai amwende na amũtũrie. Rũciũ nĩ kũrĩa njatha-inĩ nigetha tũgatungate Ngai hamwe, ũrĩa Ngai witũ egwathana, ũrĩa Ngai witũ ekũharĩrĩria na ũrĩa Ngai witũ oigĩte. Nĩ ngũguthũka kuo thaa ici nigetha ngamenya nĩ atĩa maũndũ 1 2 3. God bless you. Bye bye. God bless you. Kĩrathimo wega wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Nao mũndũ o wothe ũrutĩte mbeca ciake, ũrutĩte igongona rĩake, ũrutĩte gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, ũrutĩire indo ciake gĩcunjĩ gĩa 10, indo icio ũrutĩire gĩcunjĩ gĩa 10, gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ũite maithori. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Indo icio ũrutĩte, tondũ ũrutĩte thigino-inĩ yaku, Ngai arokũmenyerera na agitĩre thigino yaku ndĩgatuĩke ya kũingĩrio ũthamaki-inĩ wa nduma ũtekũmenya. Nĩ ndamũtarĩirie na ngĩmwĩra Saitani tiriki iria arahũthĩra nĩ kũrwaria andũ aitũ arĩa me mĩciĩ, amakomie mathibitarĩ-inĩ mahoi mĩhianano, ciringi yaku igĩũka gwethwo. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Tuonane rũciũ.
muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthie akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnia